Ciuria kio dorita ni cio mashabiki a Muigai wa Njoroge na Muigai Junior cikoretwo cigithiururuka meciria-ini mao na kuria makoretwo makiuria Muigai wa Njoroge kana niwe baba wao Muigai Junior ede muthenya wa muthi Muigai wa Njoroge ni rikia gutheria uhoro uyu wothe thutha wa gucerera mamuo county ni ya Murang'a mwena wa Mathio ya Cairo na kuria makoro makiraniria na mamuo wao na akoro agitheria ndeto ino agikeno gugutiga na miario ya Muigai wa Njoroge na mamuo wao Muigai Junior oho Muigai wa Njoroge ni atarite Muigai Junior na kumwira hihi ni gukorwo akihuthira ritwa riake na tomuhaka aitani na muini uri ungi niguo akorwo agitherema kana njata yake kurwo ikiriruka guku bururi-ini na thi yothe. Okay, ni ndamugeithie muno arata akwa na mashabiki makwa inye munyendete na muhoya ya Ngai rĩrĩa tũrĩa mũrathimĩte. Ũmũthĩ njerete itũra rĩtagwo Cairo hakuhĩ na gĩthĩi kĩa macani gĩa Kĩru mwena wa Kĩrĩa-inĩ na njũkĩte gũkũ nĩgetha ngerie gũtheria ũhoro ũkoretwo mĩtambo-inĩ ũgĩthiĩ na mbere wĩgiĩ niĩ Muigai wa Njoroge na mwanake wĩtagwo Muigai Junior. Mwanake ũcio wĩtagwo Muigai Junior nĩ akoretwo kwa ihinda iraihu akiugana niĩ baba wao na niĩ ngakorwo ndiũĩ ona niĩ, no nĩ ndĩramũgĩire thutha wa kũigua nĩ mũrwaru ndigakorwo ngĩrekereria mwana mũrwaru na nĩ wakwa. Ndĩrona nĩ wega njũke nginya kwao mũciĩ na nĩ ĩrandeithia ndĩracemania na namba ya mamu wao na mamu wao aranjĩrĩra gwake mũciĩ na ndoka mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ithe wa mwana amenyagwo nĩ nyina. Nĩkĩo njũkire mũthenya wa ũmũthĩ njemanie na mamu wao ndĩmũrie piyo mwana ũcio rĩ twagĩrĩire kũ na twagĩrĩire rĩ, tondũ arũme nĩ arũme nĩ metũhagĩra maũndũ-inĩ maingĩ magakinyanĩra, ona akĩanjĩre kana akĩndirikanie kana he handũ twarĩ nake. Na nĩ ndamũkora mũtumia ũcio na ndamaka mũno nĩ gũkora atĩ ona rĩo ũbatiĩ gũkorwo agĩetheire tondũ nĩwe ũhana ta niĩ piyo, ahana my sister piyo, ona twamba kũrania atĩrĩrĩ weri kaĩ wa baba kaĩ niĩ ndĩ wa baba wanyu, ũguo korwo nĩ gwetheire mamu wao no ngeretheire. Na tondũ haha nĩ kwenda mũgeithie na akĩmwĩre rĩtwa rĩake na akĩmwĩra kana twanacemania nake handũ ona ya karibu. Onani nĩ ngũmũgeithia ngĩgeria gũtheria ũndũ ũcio na nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthumbũra kwa ihinda iraya nĩ tondũ mwana amenyagwo nĩ nyina na mwana ũyũ nĩ ndaciarire na ti wa mũthuri ũyũ wĩtwo Muigai wa Njoroge. Mwana ithe arĩ mwana nĩ wa ithe ũrĩa wahikirie na ona gũtuĩka ndakĩrĩ ho ihinda rĩrĩ. Na rĩu rĩ niĩ no ndorire ndĩra ndĩciria hihi Muigai arĩ witũ kana baba wao nĩ umagarĩte gwitũ. No ũhoro wĩgiĩ baba wa mwana rĩ Muigai ti baba wa mwana. Okay, tũtirĩ twacemania nawe handũ ona aca ndĩrĩ nongorwo ngĩriganĩrwo na tũmia mũtiriganĩrwo wanĩra rĩa mbere ũmũthĩ nguonaga tv-inĩ. Okay, mwanake ũcio etagwo atĩa rĩtwa rĩake? Ben Gitahi. Atĩ? Ben Gitahi. Ben Gitahi. Baba wao etagwo atĩa? Kĩrũki. Kĩrũki. Na wamũciarire gũkũ? Wamũciarire gũkũ mũciĩ ũyũ na tũrĩ o baba wa mũthuri. Okay. Nĩ ũmwĩraga ũguo? Nĩ ndĩmwĩraga ũguo. Agakararia kana? Agakararia. Mũndũ agakararia nyina? Akauga we nĩ eragwo nĩ andũ nĩ ahana ũguo rĩ we rĩ oĩ baba wao ũrĩa ahana. We mwana ũcio rĩ ahana tawe kana ahana baba wao? Ahana ta niĩ ũthiũ. Ũguo ndahana baba wao? No mwĩ ahana ithe. Mwĩ ũhana wa ithe? No ũthiũ nĩ ta waku? Okay. Mwanake ũcio nĩ akoretwo agĩthiĩ mĩtambo-inĩ kwa ihinda iraya na akauga ahana Muigai wa Njoroge na agatũma andũ mahũre mũno makiuga atĩ kwanja ta rĩu kũratuĩka nĩ mũrwaru kansa, ũgatuĩka atĩ nĩ mũrwaru. We nĩ ũrata ta mwana mũrwaru? Okay. Haya, mwana ũcio rĩ nĩ akoretwo agĩthiĩ mĩtambo-inĩ ihinda iraihu na akaria ũhoro wakwa akauga nĩ mũrwaru, andũ nao makanjia kũhũra makiugaga ndĩmũthondekithie, no nĩ ngwendaga ũtherie wĩre andũ aya atĩ mwana ũcio ti wakwa o ta ũguo wauga, nĩ arĩ ithe. Na ningĩ andũ mamenye mwana ũcio nĩ kũhana na tũhanaine nake mwana ũcio ũhana mamu wao, ũguo mwana ũcio ti wa Muigai wa Njoroge. Mothe ndũgamĩte kwa mamu wao ndaikara thĩ kuo. Mwana ũcio ti mũthĩni, nyina ti mũthĩni, nĩ muona mũciĩ ũrĩa maraikara. Ndoka ndamaka tondũ kũringana na maũndũ marĩa mwanake ũcio aragia megiĩ mũciĩ wao nyonaga ta gũkora thĩna mũnene mũno gũkũ. No nĩ ndamaka mũciĩ ũyũ nĩ mũthaka, wĩna kira kitu, nĩ mũciĩ wa ihiga, ũguo thĩiniĩ nĩtukarĩte nĩkuo kwao. Njakui na ng'ombe irarĩa, mena mũgũnda, mamu wao nĩ mũrĩmi, atũhingũrĩra gate ya cuma twamaka. Koguo no njĩre mwanake ũcio
adocho marako misid gachara ko marako geria ngego ko gaitheria kirumi tondu mangu anyu timukenu na akoni ro aheni andu ukamera yo amoiga ina we murwaru andu macio mothe urekiro ni andu na njira ya maheni ugoitha ngwire ta muru wakwa andu macio magagucokerera na nyema sabiki mworagia maundu umenyage mundu ni ari ciana na ni ari mutumia wake na ni ari andu wao andu mane mworagia mitaboini maguturia andu ngoro mukamba gutwiria kana uhoro ucio ni wa makara ni wa maheni ndu ni mwathario ni nyina wa mwanake ucio na ni moigua mwanake ucio ti wa muigai ni ari ithe na ritwa riake ni waigua etagwo atia Ben Gitahi betagwo muigai wa Njoroge irirwo muigai wa Njoroge arutire ku muigai wa Njoroge ee etagwo muigai junior etagwo muigai junior riria umire ku riumire kanithaini ayo ni mutungati ayo ni mutungati wa kanitha kwanyu tondu wako ina thani tondu ina gatawe kana riu ayo ritwa rikiruma ritwa rikiruma okay agigethia advice etu oguo ritwa riu rikanene oguo no kono aki advice etu ni andu aingi okay ni wakinyita ritwa muigai junior ayo ni muhunjia wa mahunjagiria wa kanitha wa PC na agetwo muigai junior na akiaturita etete oguo ritwa ritiri na thina no ete oguo no ni uru muno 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 guthie kuhenania akwa ni kuhenania na henania akenatia na mwanake ucio no tumuthaithe tondu ni ariritwa riake arirumirire na ngumu advice ndimwire yo uini wakwa niguo wahigiritwa riri na akorwo ni ari kiheo gia kuina uini wake no muheritwa rinene ritwa gitahiri etagwo no rinenehe muno agina etrithan enyitithanitie na ritwa riake atekwita muigai kana atekwita kamaru kana atekwita ngania tonginya wite ngania kana ndemethio nigetha wine take kiheo akorwo ngai niakuhete nigo gutebera njira nguthaithie o mwana kio mbere ya mamuani iguira ciana cia kwatha iria njiarite icio ni cikoka gwitwa muigai junior majuragia o muthenya baba urekagiriria mwana niki mwana uyu ni witu mamuani ni uga nduri mwana wakwa ndaguthaitha iguira ciana cia kwatha ndaguthaitha iguira ciana cia kwatha mami no ende mwana kio acenjie ritwa riu etagire ritwa riake Iyo na keno nyende atoigwire thanie na muru wanyina. Mhm. Amenye twajie gwetha indo citu. Tutige gutinda atwithie media ine kuhenania kugaga ati baba wao ni uyu na ni oithe nu. Thank you. Talking you out. Na cio mara mu mislead ri. Ni mero matire ku mislead. Mhm. Cio mara mislead mwana we na nyina otaithe. Dina brenda guikara guko kwa Kururia TV ni undu wa undu wothe ukuru kiumiria ni njitaguo Jojo wa Kamau.